If the president has decided he wants to come back home and talk to us, we are more than willing. He can call us. We are available. Mĩario ĩno ya mũmbunge wa Mathira Rigathi Gachagua nĩyo ya ica ikuhĩ mũno ya kuonania kũrĩ na nyota nene ĩrĩ ya kwenda gũcokanĩrĩria gĩtaro kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩkoretwo kĩahũkanĩte na mĩthingi ngũrani ya kĩũteti, na kũrĩ amwe a atongoria makoretwo makĩnyita mbaru President Uhuru Kenyatta na angĩ makĩrũmanĩrĩra na mũnini wake William Ruto. He's our president and he's our friend. By the way, we have nothing personal. We have no issues with him at a personal level. Matuko-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ndereti ya kana Mount Kenya nĩ batiĩ nĩ gũkorwo na kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ndereti ĩrĩa rĩu ĩrehete hamwe atongoria ngũrani arĩa marĩ na ciama cia kĩũteti kuma Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũronekana arĩ kĩambĩrĩria gĩa gũtigĩrĩra Mount Kenya kũrĩ na mũgambo ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene, no itemi rĩa president gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra rĩkĩonekana rĩrĩ rĩa bata haha. Mostly we would want to discuss with him the stored projects for the roads, for water, and about reviving the economy. We think we can have a good discussion with the president because in our view, that is what is most important. And the president yara to dia tiriri kanini etekira ikwaranĩria na aciangĩ as long as mwario wao nĩ ũmwe wa kuuga tũnyitithanie kĩrĩma. No ona angĩkorwo president no etikire gũtabania mũcemanio ta ũrĩa arĩ wendi wa amwe a atongoria aya, harĩ ona kĩũria gĩa kana ũyũ nĩ ũndũ ũngĩteithĩrĩria harĩ gũthimindĩra ngumo yake ya ũtongoria, rĩrĩ arorete kũrĩkia itĩna rĩake rĩa wathani. That he can use the remaining 11 months to redeem his image and get back his legacy on track. Uteti wĩgiĩ no ũkanyitwo mbaru nĩ gĩtaro kĩa Mount Kenya gĩturwa-inĩ kĩa president nĩ ũmwe wa marĩa mahiũhĩtie ciande gũkũ, na kana nĩ gũbatiĩ nĩ gũgatabania mũcemanio wa kwarĩrĩria njĩra ĩrĩa mũingĩ wa Mount Kenya ũbatiĩ nĩ kũrũmĩrĩra, nĩ kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria. But if he is to call us to talk about abandoning William Ruto, we have no time and we are not available. If he is to call us to discuss about his succession, we are not available. We think he should do what President Kibaki did. Just retire peacefully and go home and leave Kenyans to choose their next president. President Uhuru nĩ erĩgĩte gũtabania giiikaro na atongoria Mount Kenya thingira-inĩ mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Nyeri, na kũrĩa maũndũ matiganĩte megiĩ ũkũria wa gĩtaro gĩkĩ marĩrĩirio, ona gũtuĩka aingĩ a atongoria Tanga Tanga matiarĩ mũcemanio-inĩ ũyũ, na kũngĩkinya nĩ kwagĩa na mũcemanio ũrakuruhania president na ateti othe a Mount Kenya, ona ũteti wa gĩtaro gĩkĩ no ũcenjie na njĩra nene. Gũtirĩ mũrango no ũmwe tũhingĩte, gũtirĩ mũrango tũhingĩte, arĩa maumire magĩthiĩ kũndũ kũngĩ mũrango o ũrĩa maumĩire ti mũhinge, o mũrango ũcio maumĩire no macoke. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.